Karibu sana bwana kama huko kwa mugunda wangu na youth huko nikuo tukoretwo tukihanda marigo tukoretwo tukirima na gikundi gitagwo nguna youth tukoretwo tukihariria mugunda tuhande marigo kwa karibu sana ha ndake na muno ndo akonyitoge ni guko mugunda ine wanyu ana ndona ni murutite wira mwega oria twatarilie a oria mwagiro ni kuhanda marigo na ni thengio muno mudanya omuthi ni ogututariria wa ututariria uri amarigo mahandagwo kuma kuhariria mugunda uri amarima menjagwo thumu utukanagio atia bataithe utukanagio atia nayo dawa ya nematodes na tutabi tura tungi utukanagio o nginya irigo rigagikara rihanditwo ritigire noko mera rikumera nginya ona rigike wega rĩgĩa na magetha mega ndamũ geithia arĩmi ha marĩtwa makwa nĩ Peter Kamau na ndĩ obica wa ngirigaca kana wa ũrĩmi gũkũ Gatũndũ North Sub County tũgamĩrĩire ũkũria wa mĩmera o yothe na mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa marigũ he mbrandi-inĩ wa narigi nĩ tũkoretwo tũgĩ sapoti varĩtĩ-inĩ ya marigũ ya waru na ya ng'ombe no ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa marigũ mradi-inĩ ũyũ wa narig nĩ ũkoretwo ũgĩ sapoti ikundi cia kuma andũ 30 gũthiĩ na igũrũ na ikundi ici cia yũmba nĩ icokete ikoya varĩtĩ-inĩ o ĩrĩa mekwenda na twĩna ikundi cia marigũ na ũndũ narigi augire kwenda gũsapoti ikundi cia marigũ na ikundi cia varĩtĩ-inĩ icio ingĩ na varĩtĩ-inĩ teno ĩkaheo ciringi 500,000 na nĩguo meke mradi wao wa marigũ haha tũrĩ nĩ demonstration site harĩa mekwanda marigũ macio ma gĩkundi no megũcoka mathome o membaci ya mathome kuma haha ũrĩa marigũ mahandagwo na macoke mathiĩ mahande o mũndũ kwao amarĩtwa njĩtagwo Paul Kamau kuma Kiambu County Gatũndũ North Chania Ward korwo ndĩ mwarimũ wa FFS gũkũ Gatũndũ North ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũhandi wa marigũ ũrĩa tũngĩhota kũhanda marigũ maitũ nĩguo makũra makahota kũhe mũrĩmi baida njega nĩguo igũrũ rĩhe mũrĩmi baida njega nĩ rĩbatiĩ kũhandwo wega na tũkĩhanda twambagia na step ya mbere ĩtagwo land preparation kana kũharĩria mũgũnda. Mũgũnda witũ tũkĩharagĩrĩria twambaga gũtheria mũgũnda witũ okorwo kwĩna nyeki ĩrakũrĩte kuo okorwo kwĩna mĩtĩ ĩrakũrĩte kuo tũkamba tũgatema mĩtĩ itũ kahora tũkaweheria nĩguo mũgũnda witũ ũgĩthakare tũhote kũrĩma. Tũkĩeheria mahuti mau nĩ tũtemaga mĩtĩ twatema mĩtĩ tũkahota gũthondeka space itũ ĩrĩa marigũ maitũ tũkũhanda. Mĩtĩ ĩyo tweheria nĩ tũcokaga o kũu mũgũnda tũkamunya ithukĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweheria mũgũnda witũ nĩ tũtigaga ithukĩ na kũu thĩ nĩ gũkoragwo na mĩri kwoguo mĩri ĩyo nĩyo tweheragia nĩguo ndĩka affect marigũ maitũ twenja marima kwoguo tũkĩharĩrĩria mũgũnda no nginya tũtherie okorwo nĩ gĩthaka tũrahanda twambe tweherie gĩthaka tũteme mĩtĩ tũcirace nyeki nĩguo tũhote gũtema marima na twatema mĩtĩ ithukĩ icio tũka make sure nĩ twacienjera na nĩ tweheria mĩri ĩyo itũ nĩguo marigũ maitũ makũre wega twarĩkia gũtheria gĩgathaka mũgũnda witũ tũthiaga rĩu tũgoka kũrĩma tũrĩmaga mũgũnda witũ nĩguo tũhote kwenja marima nĩguo irigũ ritũ rĩkore irima rĩenje wega na mũgũnda ũthondeketwo wega nĩguo tũhote gwĩkĩra thumu kwoguo mbere ya twarĩma tũtanenja marima tũthiaga twarĩma nĩ tũtwaraga tĩĩri nĩguo ũthimĩrwo tĩĩri ũtanenja marima ũmenye tĩĩri waku ũrenda kĩ no ũkorwo tĩĩri waku ũrenda fertilizer no ũkorwo tĩĩri waku ũrenda ramu kwoguo nĩ twendaga wega mbere ya twenjete marima tũhande marigũ tũthimĩrwo tĩĩri nĩguo tũmenye tĩĩri witũ nĩkĩ ũtarĩ nĩguo twĩkĩre tũkĩhanda marigũ na rĩu twarĩkia kũrĩma mũgũnda witũ
itingeicio twaruta kou kana kiria miriyo ya miti twaruta migunda iria mikorokiriru tu ya itingeicio tugathie tugaciera kuria miicoini niguo hingo ya mbura kungiura tukarigiriria tiri witu ndugakuo ni mai tondu he migunda imwe uthiaga ugakora ni miinamu koguo kungiura mbura ukoraga mai makua tiri waku wothe okorwo ni uraitite thumu kuu iguru ugakora thumu wothe ni wathie na mbura koguo ni wega hindi iria twarima mugunda mirio tweheria tukamibanga kuria miicoini ni undu wa kurigiriria hingo ya mbura tiri witu gukuo ni mai na wira ucio turutaga hingo ya riua migunda itu maita maingi tukiharĩrĩria tuhandagĩrĩria migunda itu hingo ya riua niguo time njega ya kuharĩrĩria mugunda niguo ukamenya mugunda waku uria wikaire twarĩkia hau twathimĩrwo tĩĩri rĩu niguo tucokaga tugathiĩ kwenja marima marima maitu tukĩenja tũthimaga o irima he buti iria ciagĩrĩire gũkorwo mecamenti o irigo nĩ rĩ mecamenti ya irima koguo irima ritũ tũkĩenja irima rĩmwe o irigo ritũ tugaga irigo rĩmwe rĩhanjwo irima rĩa buti ithatũ deep rĩrike buti ithatũ ona wariĩ rũkorwo irima ritũ rĩna buti ithatũ nĩguo twahanda irigo ritũ rĩega rĩkorwo na space njega koguo kĩndũ kĩa mbere tũkĩhanda irigo twenje irima rĩa buti ithatũ na wariĩ wa buti ithatũ na hau tũkĩenja irima rĩa buti ithatũ tĩĩri witũ nĩ tũgayanagia tĩĩri maita merĩ tũkĩenja irima ritũ rĩa buti ithatũ tũtikutukanagia tĩĩri wothe he tĩĩri tũigaga kando ũyũ wĩtagwo wa igũrũ top soil ũkoragwo wĩ buti ĩmwe na nuthu koguo mũrĩmi ũkĩenja irima rĩaku buti ĩmwe na nuthu make sure tĩĩri ũcio wawĩiga handũ kando naguo ũyũ ũngĩ wĩ thĩ ũwĩige handũ kando nĩguo ndũgatukanie twarĩkia kwenja irima ritũ rĩa buti ithatũ nĩ tũharagĩrĩria rĩu tĩĩri ũyũ witũ tũigire kando ũcio nĩguo tũrĩtũmĩra kũhanda ndĩramenya andũ aingĩ nĩ moragia tĩĩri ũyũ twatũmĩra kũhanda top soil tũraũhũthĩra nĩkĩ taa tĩĩri ũyũ wa igũrũ tũigaga kando nĩkĩ tondũ tĩĩri ũyũ wa igũrũ nĩguo mũnoru na nĩguo wĩna nutrients nyingĩ na nĩ tũrenda tũkĩhanda irigũ ritũ rĩkorwo na nutrients cia kũigana rĩu twarĩkia kwenja irima ritũ rĩa buti ithatũ irima rĩenjagwo rĩa buti ithatũ na distance ũkĩhanda irigũ rĩu rĩngĩ rĩkorwo rĩ mita ithatũ koguo wahanda irigũ rĩaku haha irima rĩaku wenja haha rĩa irigũ wenja buti ithatũ ũgayanie tĩĩri top soil na tĩĩri wa thĩ ũkĩenja irima rĩu rĩngĩ ũrĩhe space ya mita ithatũ marigũ maitũ matigakorwo makuhanĩrĩirie tũkorwo na space njiganu ya mita ithatũ rĩu twarĩkia kwenja marima maitũ rĩu tũingĩraga kĩndũ gĩtagwo ũhandi tũkĩhanda marigũ maitũ tĩĩri ũrĩa tũigire wa igũrũ harĩa nĩguo tuoyaga ũcio tũguĩte top soil tondũ nĩguo wĩna nutrient tũtukanagia na thumu witũ na thumu ũrĩa ũrekomendetwo tũhũthĩre mũrĩmi ũtukanie thumu waku kuma marebe merĩ nginya marebe mana no wĩkĩre marebe matatũ no wĩkĩre mana na no wĩkĩre merĩ no thumu waku ndũkanyihe thĩ wa marebe merĩ ume marebe merĩ gũthiĩ nginya marebe mana na thumu ũcio nĩguo tũtukanagia na tĩĩri ũrĩa tũigire igũrũ twarĩkia gwĩkĩra tĩĩri nĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo fertilizer fertilizer tũrahũthĩra NPK nĩyo tũrahũthĩra kũhanda na fertilizer nĩ rĩrĩ gĩthimi o irigũ nĩguo ndũkekĩre fertilizer o yothe irigũ-inĩ o irigũ nĩ rĩrĩ gĩthimi gĩa fertilizer irigũ ritũ rĩmwe twĩkagĩra fertilizer 200 grams kana ngirathi ĩmwe twatukania tũcokaga tũkaũcokia tĩĩri witũ tũkaũcokia irima na tĩĩri witũ tũmĩgaicua twacokia tũcokagia buti igĩrĩ irima ritũ tũkwenjete rĩa buti ithatũ koguo tĩĩri ũcio twatukania fertilizer na thumu na tĩĩri witũ tũkũũcokia irima ũkinye biti igĩrĩ warĩkia gũkinya biti igĩrĩ irima-inĩ ritũ tũkwenjete irima rĩa biti ithatũ koguo nĩ twatigia buti ĩmwe biti ĩmwe twatigia nĩguo tũkũmĩhe space ya irigũ nĩguo irigũ ritũ twahanda hau kwaura mbura hĩndĩ ĩrĩa kuurĩte irigũ rĩu nĩ rĩhotaga kwĩigĩra maĩ hau tondũ no tũhande irigũ kũnine ningĩ mweri ũngĩ gũgĩkaura kana o nawe wĩ mũrĩmi watua kũhe irigũ rĩaku maĩ waitĩrĩria maĩ ũkona maĩ maku nĩ marora koguo wenjete irima rĩega buti ĩyo ĩmwe tũtigagia na ya kũigĩra irigũ rĩu maĩ tondũ irigũ nĩ tũkĩendete irigũ rĩheo maĩ na irigũ nĩ rĩkĩendete maĩ ningĩ nĩguo irigũ rĩaku rĩkũre wega na rĩkũre irigũ nene nĩ rĩrabatara gwĩkĩrwo maĩ wega na nĩkĩo tũratiga space ya buti ĩmwe buti ĩyo ĩmwe twatiga nĩyo kwaura irigũ rĩaku rĩanyua maĩ rĩahũna mau mangĩ rĩrĩigagĩra buti ĩyo ĩmwe twatiga na nĩkĩo twaiga space ĩyo ĩmwe nĩyo tũrĩkagĩra maĩ rĩu warĩkia gũcokia tĩĩri waku rĩu nĩ wĩharĩirie kũhanda irigũ rĩaku ũharaganie ningĩ wacokia tĩĩri waku ndũgatige wĩkĩhũmba nĩ twendaga mũrĩmi wacokia tĩĩri waku irima ũgatiga tĩĩri waku nĩ waiganana
nĩguo wone harĩa gatagatĩ ũrĩhandĩra irigũ rĩaku tondũ irigũ rĩaku wacokia tĩri irigũ tũrĩhanda harĩa gatagatĩ koguo wacokia tĩri waku ndũgatige kũndũ kũhana irĩma make sure tĩri waku ndũwaigana na wega nĩguo ũhote kũhanda irigũ rĩaku twarĩkia gũcokia tĩri witũ buti igĩrĩ rĩu nĩguo tũcokaga tũkoya irigũ ritũ irigũ ritũ tũrahanda tissue culture tondũ nĩrĩo rĩega nĩrĩo twĩrĩtwo tũhande nĩrĩo kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo irigũ rĩu nĩ rĩega nĩ rĩkũraga narua na rĩkaruta irigũ inene irigũ ritũ nĩ rĩkoragwo na karatathi na marigũ mau nĩ makoragwo maumĩte kũrĩa gũthondekeirwo ta gwa karo no wone irigũ rĩu kana kũrĩa jaikwat nĩ mathondekaga marigũ mau irigũ rĩtiritĩtwo wega atĩ we mũrĩmi woka irigũ rĩu wahanda nĩ rĩgũkorwo rĩ rĩega ũkaga ũkoya irigũ rĩaku rĩna karatathi rĩu irigũ tũtihandaga na karatathi no nginya ũrute karatathi kau gaku nĩguo ũhote kũhanda irigũ rĩaku wega tĩri-inĩ he irigũ rĩkoragwo rĩnyitanĩte mũno na nĩ tuoyaga irigũ rĩu tũkarĩkia ndoo ĩna maĩ nĩguo rĩhuhuye ũhote kũruta iratathi kana ũgekĩra irigũ rĩaku maĩ ũtananuta iratathi tũrekĩra irigũ ritũ maĩ nĩkĩ kana tũraikia irigũ ritũ maĩ-inĩ nĩkĩ nĩguo tũkĩruta iratathi tũtigekĩre mbeũ itũ cindi ĩno itũ ironda koguo nĩ wega tũgĩkĩra tũikagia maĩ-inĩ tũhote kũruta irigũ ritũ wega iratathi nĩguo tũtigathũkangie mĩri ya irigũ na tũtikainjare irigũ ritũ tũtikahande kĩndũ kĩna ironda nĩguo tũrikagia irigũ ritũ maĩ-inĩ twarĩkia kũrikia irigũ ritũ maĩ-inĩ tuoyaga tũkaruta iratathi kahora twarĩkia kũruta iratathi kahora irima rĩrĩa ritũ tũgũtemete na twacokia tĩri tũthiaga tũkenja karima hau gatagatĩ kũringanaga na karima karĩa ũbatiĩ gwĩka atĩ karima irigũ wenjaga irima kũringana na irigũ rĩaku ũrĩa rĩigana ũrigara caici ya irigũ rĩaku tondũ ũngĩkĩenja kĩrima kĩnene na karigũ nĩ kanini koguo caici ya irigũ nĩrĩo rĩtũmaga nĩrĩo riugaga karima karĩa ũkwenja ũthiaga ũkenja karima kanini ũkahanda irigũ rĩaku hau ũgacoka ũkarĩthika wega na ũkaiganania tĩri na ũguo nĩguo tũhandaga irigũ ritũ na ndũkahanda irigũ rĩaku mwena make sure irigũ rĩaku wahanda harĩa irima gatagatĩ na nĩrĩo ũtigĩtie buti ĩmwe nĩguo maĩ mangĩũka irigũ rĩaku nĩrĩkwĩhota kwĩigĩra maĩ twarĩkia kũhanda irigũ rĩu nĩ tũroraga nĩguo rĩtikanyitwo nĩ mĩrimũ koguo nĩ tũhũthagĩra ndawa ĩtagwo banana pack banana pack nĩyo tũhũthagĩra gũtiriti irigũ rĩrĩ ritũ kumana na mĩrimũ ta nematodes rĩngĩ kũrĩo nĩ huko kana tũ insect tũtambi tũrĩa twatakaga marigũ maitũ koguo nĩ tũkoragwo na ndawa icio ithatũ ĩmwe nĩ ya fertilizer ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrigagĩrĩria tũtambi na ĩyo ĩngĩ nĩ ĩkiuaga mĩrimũ koguo twarĩkia kũhanda nĩ wega ũgekĩra irigũ rĩaku ndawa nĩguo irigũ rĩaku rĩkorwo rĩkũre nĩ irigũ rĩega ndawa ĩyo nayo ĩkoragwo nĩ ĩthimagwo wega o irigũ cikoragwo ci mĩthemba ĩtatũ ya fertilizer ya mĩrimũ na ĩyo ya kũrigĩrĩria tũtambi ũringagia ndawa ĩyo kũringana na marigũ maku ũrĩa maigana ndawa ĩyo wagĩrĩirwo kũringia gapaki kau ka banana pack rita ĩmwe wagĩrĩirwo kũringia maĩ nduramu rita igana rĩmwe waringia maĩ rita igana rĩmwe nĩyo wĩkagĩra ndawa mĩthemba ĩyo yaku ĩtatũ wekĩra ndawa ũgakoroga ũgetha kĩndũ ũgũkoroga wega ndawa yaku nĩguo ndawa ciaku ũgĩkĩra irigũ cikorwo ciiguanĩte ciothe warĩkia kũ mix ndawa yaku na 100 liters of water na twekĩra ndawa ithatũ na ndawa ĩmwe ĩna rita ĩmwe koguo twekĩra rita ithatũ harĩa he rita igana rĩmwe twakoroga ndawa ĩyo tũcokaga haha tũhandire irigũ ritũ tũgathiĩ tũgekĩra ndawa na o irigũ twĩkagĩra ndawa nuthu rita mũrĩmi ũkorwo wĩna rita nĩguo o irigũ rĩaku ũgekĩra nuthu rita rĩu tũthiaga tũgatahia na karita ũgathimĩra irigũ rĩaku nuthu rita hau tũhandire ũgathiĩ ũgaitĩrĩria hau mwena-inĩ buti ĩrĩa ĩmwe tũtigire ũgaitĩrĩria mwena-inĩ nĩguo ndawa yaku ĩkaingĩra kũu marigũ-inĩ na kũu tĩri thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria tũtambi Somebody